Nĩndakũgeithia wĩ mwega? Wĩ mwega harĩa hothe ũrĩ geithĩka? Ha marĩtwa njĩtagwo Magi na ngũcokeria ngatho nĩwe ũratuĩkire wa kũjoin family ĩno. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima. Njĩtagwo Magi na ndĩ mũhonoku na nĩnyendete Kristo mũno makĩria, na thĩinĩ wa channel ĩno tũtuĩkaga gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũthoma maandĩko. No gũkorwo na maũndũ mangĩ maingĩ tũrĩbundithagia, no maũndũ marĩa main nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũmenya maandĩko na kũmanĩrĩria. Na ũmũthĩ ngoretwo ngĩthiĩ na ibuku ngĩthoma ibuku rĩa Thama, no ũmũthĩ nĩ ngũgarũrĩra kidogo nduĩke wa kũmũthomera ibuku rĩa Mariko 4 mũhari wa 35. Nĩ rũgano rũrĩa Jesũ mena arutwo ake gatarũ-inĩ rĩ, maĩ maingĩrire thĩinĩ wa gatarũ, Jesũ akomete na arutwo acio marĩ hakuhĩ maĩ macio kĩhuhũkanio kĩu kĩarĩ hakuhĩ kũnina arutwo acio a Jesũ. Koguo ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmĩrĩria ngoro ya mũndũ wĩ hau ũragerera mathĩna, wĩna makũmbĩ mũtũrĩre-inĩ wake, amenye Jesũ ndarĩ kũraya, arĩ o hakuhĩ nake. Ndagathiĩ gwetha ũteithio kũndũ kũnene, nĩ amenye Ngai e hamwe nake. Na reke tũhoe nĩgetha tũthome kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Baba, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũhiana tawe. Mwathani, niĩ ndĩ Magdalene, ndahoya ũnjohere mehia na mawaganu makwa, nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku, na kiugo gĩkĩ Baba gĩtuĩke gĩa gũkinyĩra andũ aku, matuĩke a gũkĩigua. Mwathani Ngai, tuĩka tu wa gũtheria ngoro citũ nĩgetha tũkwamũkĩre Mwathani. Tũrĩ andũ ehia na tũikaraga thĩ na mehia, no wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Reke kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe Ngai ũngĩenda ngoro ciao cinamĩte, ũngĩenda andũ arĩa marathiĩ gwetha ũteithio kũnene mamenye wĩ hakuhĩ nao, matuĩke a gũkĩigua na matuĩke a gũkuona na njĩra ĩngĩ ya mwanya. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kiugo kĩa Ngai gĩkuuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mariko 4 mũhari wa 35. Nĩ rũgano rwa Jesũ kũhoreria makũmbĩ ma maĩ. Na mũthenya oro ũcio gwakinya hwaĩ-inĩ rĩ, akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, nĩ tũringei tũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na marĩkia gũtiga gĩkundi kĩa andũ na thutha, makĩhaica gatarũ-inĩ o harĩa Jesũ arĩ, na nĩ kwarĩ na tũtarũ tũngĩ twatwaranire hamwe nake. Koguo gatarũ gatiarĩ gake iki. Na rĩrĩ, kũu iria-inĩ gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩnene, namo makũmbĩ ma maĩ magĩtonya gatarũ thĩinĩ o nginya gakĩenda kũũrĩra. Jesũ arĩ toro akomeire muto mũthia-inĩ wa gatarũ. Nao arutwo makĩmũũkĩria makĩmũũria atĩrĩrĩ, mũrutani, kaĩ we ũtaramaka tũkĩũrĩra maĩ-inĩ? Nake Jesũ agĩũkĩra agĩkania rũhuho na akĩra makũmbĩ macio ma maĩ atĩrĩrĩ, kira na ũhorere. Naruo rũhuho rũgĩtiga kũhurutana gũkĩhorera biũ. Jesũ akĩũria arutwo ake atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte mũmake ũguo? Ona rĩu mũtirĩ mũretĩkia? Nao magĩtigĩra mũno na makĩũrania atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, tondũ ona rũhuho na makũmbĩ ma iria nĩ maramwathĩkĩra. Amen, amen. Ũmũthĩ ndoka tu gũkwarĩria, rĩmwe mũtũrĩre-inĩ nĩ tũcemanagia na makũmbĩ macio na makahurutana mũno mũno makĩria, to a point ũkona Ngai nĩ aikarire thĩinĩ wa maũndũ maku. Like we nĩ ũhoyagĩra mũndũ na ũkona Ngai agĩcokia mahoya make na ihenya, but maku nĩ ũrona nĩ araikara. He ũndũ ũmwe ingĩenda ngwĩre, Jesũ ndarĩ kũraihu, arĩ o hau hapo mahali uko. Akoragwo hakuhĩ na ithuĩ, akoragwo hamwe na ithuĩ ũtukũ na mũthenya. Ingĩkwĩhoya ũtige gũthiĩ gwetha ũhinya ũngĩ kana gwetha Jesũ handũ hangĩ, tondũ nĩ ũrona aikarire gwaku egũka na nĩ egũgũteithia na nĩ egũtuĩka wa gũkũhe hinya harĩ ũndũ ũcio ũragerera mũritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na gũtuĩkaga ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Koguo na rĩngĩ ũndũ ũcio ũragerera thaa ici rĩ, rĩngĩ arenda tu ũmwethe, rĩngĩ arenda ndũgũ yaku nake ĩrũme, rĩngĩ handũ ũregerete, rĩngĩ Ngai nĩ arenda ũmũcokerere, nĩkĩo igerio ta rĩu rĩũkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So Ngai agatuĩka wa gũtwĩra atĩrĩrĩ tũmwethe, na ndarĩ kũraihu na ithuĩ, arĩ o hau
hau tondu arutwo a Jesu ri maririkanire ndagika ya muico haija tukiri na murutani na twi hakuhe gukua tondu ruru ni rwahurutanite niguo mathire makimukiria koguo ni reke twirute tutige gwetha Jesu kana Ngai ihinda ndagika ya muico tutuike a kwihoka Ngai miturire-ini itu tutuike a kumwetha through mahoya na tutuike a kurumia njira cia Ngai nake ndari tutiganagiria ndagatutiganiria na ndari tutiganagiria ni ndi mukenu muno makiria muno na ni menyaga undu uria wothe ndiragerera wi gitumi na nditetagia Ngai okay ndikuga ndi perfect rimwe ni ndetagia Ngai no ni hakiri-ini ciakwa ni ngiraga ngauga atiriri ndiragerera undu uyu wina gitumi so nawe ungikorwo he undu uragerera ri ni njui mundu ni akinya handu agatetia Ngai akamuria ciuria nyingi no ngwenda gukumiriria atiriri o undu wi gitumi tuika wa kumwihoka na tuika wa gwikara njira-ini cia Ngai nginya video ingi bye bye ni ndimwendete muno makiria muno makiria na Ngai athie na mbere na kumurathima na athie na mbere na kumwaramiria mihaka bye.